Arĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu kaunti ya Laikipia hĩndĩ ya mathiko ma John Muturi, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũrĩa agwĩkinyĩtie nĩguo kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩyo rĩrĩa maragerera ihinda iritũ rĩa gũtiga mwendwa wao. Pia kuja hapa kusema pole. Mheshimiwa Wachuka is our friend and a great pillar of our government. Huyu ndio kikingi ya Rais William Ruto hapa Nyahururu. Mimi mwenyewe ni kikingi changu cha maana ambaye ninategemea. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa Gachagua arĩrĩirie maũndũ ma bata makĩria kũrĩ aikari a Laikipia marĩa makoretwo makĩmagũmĩra kwa ihinda inene ta ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩhĩnga kĩnene kũrĩ aikari. Gũkũ akiuga maabitha a borithi nĩ marerutanĩria na njĩra nene nĩguo gũtigĩrĩra mwena ũcio nĩ magĩa na thayũ. Na tunaendelea. Mliniomba NPR, mpango unaendelea, ile tulisema tutamuongeza. Tunataka Laikipia ikuwe na amani. Tunataka mkaaji wa Laikipia apate nafasi ya kufanya kazi yake. Hiyo ni ahadi Rais William Ruto alipeana na nikapeana kwa niaba yake, na tutahakikisha ya kwamba watu ya Laikipia wako na amani. Oho nĩongereire na kuga nĩ makũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo kũgacĩrithia thayũ icigo nini iria cigũmĩirwo nĩ thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri. President aliniagiza nikuje hapa nipange kazi ya usalama, na usalama umedumishwa. Na vile watu walikuwa na uawa kule Olmoran, kule Matueku, huko Tandari, huko Seiria, huko Mohotetu, kumetulia. Hamwe na ũguo Gachagua ndanatigana thutha ndeto ĩgiĩ kũrũa na njohi thumu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya, kũrĩa orĩtie atongoria hamwe na athikabu manyitanĩre hamwe nĩguo kũhukia njohi ĩno kaimana. Tuko naye katika Kenya, katika hii rũrĩrĩ rwitũ. Ciana citũ nĩ gũthira irathiraga. Mwana wa kahĩĩ ararĩ gũthira. Ciana iranyua njohi igakoma mĩtaro, itirutaga mawĩra, nĩ ciateire mĩciĩ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũraruta. Na Father nĩ ndamũhoya mũndeithie tũteithanie. Na nĩ ngũria Bishop witũ wa Nyahururu anjĩtĩkĩrie mabadha tũcemanie twaranĩrie ũrĩa tũkũnyitanĩra mbara ĩno. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Kĩetwo Kĩng'ori wa Gatundu.